yo yo. Yo muno. Niguo kwina ukithigite go nikiuko gukai. Une igoro na thu ona munyukwa ni mutarukire wa mukuhiriria. No kurogoranite ri. Si ekagera ire ciira gwa ngandi tukahutie. Alafu rugo gicoko gituma na rorigi mami. Uratuma tena nguo na rorigi rwa furana. Yes! Urage nukuma na ndwithira nduka. Ukira na mbeca. Nduhe mbeca matirio ndeithagia ri we. Mami ndina mutumia na ciana. Mundu age mutumia na ciana tateithagia. Ciana nginya imwana to cio mina. Ndina responsibility ni nyingi mami. Ndina responsibility nyingi. Imagine ciana ici ni irorete iguru. Ndisi thomithie mami, ndisi ni iraria nie, ikanywa nie. Watumire wakwa. Tikiririo atumire nginya ndathi haya kanitha-ini. Ndingihota gikara giti kia mbere korwo ni atumia. Na guko niguo thukumire giteithagia andu. Mukagwikagiria iratu cia nginyira. Ni thiaga na rafanda ruku. Ndi mami ni kunu kwendera. Ai, kwendera kwa naku. Uthina utakina mwana urathomithia mami. Waigwe ni ndagwitetie mbeca iyo wanjiria atia. Ndagwitie mbeca wanjiria atia. Ndiari nacio. Nacoka gicemania na mukangu haria buceri-ini. Akigura nyama. Ndi mami, nyama kilo 3 ati imwe ni ya maituguo ire ngi ni yaku na family yaku. Ni ona nyama yaku otoguo ndikiria. Ni ndaguciaria na ngi. Wala matina maiti. Kai. Wagakuria niki. Riu urecokia niki? Kai. Urecokia niki? Mami gutima rigite gugutumira 500. Ni wani ni 500 macio. Watumite ri. Mwalimu ngimukanyira 500. Ikie mbeca, kayate mbeca. 5 mweri. Kai mate mbeca mami. Enewe muraiguika nginya mbore morio. Gacharu. Nyama kilo 2. 500. Wewe wate muriega. Kurega muno. Kwa keke igwaritie gwa kwatia. Hawatiga Kagure. Uyu nathi akirugamaga ri. Andi akirugamaga na nja ndagitwikire mia wa itura. Hake ri ni atike mia. Ucio murugu hau. Uyu ucambite Kenya nyima. Mzaba niki. Yes, guti muru tamenya ateithagia nyukwa. We. Mami kire gutuma thau magana masuda gutumire matano. Kama kamwana kinyira 500 thutha wa mweri. Na mukarekera nguo sande, osande gitikanitha. No nduma misi na mutumia kwa responsibility ya kwa makoja man. Eni na ciana ingĩ nginya ũtaciarĩte na nĩwe ũrathomithio kũreraga. Atĩ niĩ ndĩ mũndũ wa kũnyua tũbiaga maki wa cukari kiro. Ndiĩ kũingĩra family yakwa. Nũ ũraingĩra family yaku? Niĩ ndĩ ũ? Koguo nĩ ndingĩkoo family. We ũriũka tondũ ũkuĩte we. Okorwo nĩ ũrogi ũhetwo. Mũrega. Karibu. Andorio atigwo kũ? Hasa atainya akĩrũgamaga na kana gate kau ya uja. Rĩu-rĩ, reke ngwĩra na ti na ũru. Nani wĩtagwo atĩa? Waigua. Rĩu-rĩ he wĩra ũngĩruta ona no ũbutwo. Ona Ngai no atũme ũbutwo nĩ maitũguo kũrakara. Ũrakirakara nĩkĩ mami? Rĩu ona twagĩra rĩrĩ. Gathirĩ karĩa gagĩkuo. Igua. Reke twagĩra. Nĩko njigĩ na niĩ ndaigire na ngĩhũthĩra. O ndagĩkinya kũmwĩra he mbeca cia mbeũ. Hande mboco mũgũnda ũrĩa nĩ mweri wa nyũkwa. Wandĩkire ndũrĩ na wĩra. Ndandirikanaga. Nariganirwo nĩ nyina ũyũ. Ũgateigua kĩrani na tũnyamũheaga 500 mweri. Ithuĩ tikũgũrũka. Ai kiti magana. Au milioni gũciara. Na mũkagwĩte kuma gũthuri o kiumia. Ndĩ ucio nĩ responsibility ya. Niĩ tamũria rĩu rĩ gĩconoke mũno rĩu tondũ nĩegũgĩũka gũtahwo rĩ nĩkĩo twamba gũka kũmwĩra cokia mbeca cia gĩkundi. Nĩ ũgũconoka nĩ ũkũigua thoni. Na tikoruma ndĩraruma na ĩ. Ndĩ rĩu ucio nĩ mũtumia wakwa tondũ ndĩ mũthuri wake. Niĩ na niĩ. Ndĩ no colleague. Niĩ no tumanwo. Ucio no mumanwo. Na nĩ ngũrũgama na mwanake ũyũ. Atĩa. Ũrũgame na mwanake atĩ na niĩ ndĩ nyina. Koguo ũkĩrora na Warigia agĩtahwo nĩ gĩkundi ũyũ muoya agĩthũkũmaga na nĩ arerirwo. Mwĩre we ũrarũgama nake. Nĩ 5,000. Mami woire 5,000 ciake mbeca icio ciothe. Ndagwĩtĩte nginya mbeca cia mbeũ we ũkĩrega. 5,000 mami. Ona kĩũria nĩ atĩrĩrĩ. Ona rĩrĩ, no rĩu rĩ mwanake angĩtuĩka angĩkĩvikia mũirĩtu atĩ na vikie nyina. Nyina ũrĩkũ? Atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ mwanake responsibility yake rĩ nĩ family yake. Wewe ũtakĩrĩ na mwana ũngĩ. Niĩ ndamũciarire. Tiga ndamũciarire mũtumia ũcio ndangĩrĩ na mwana. Na nĩguo wamũremeria watu ana. Ndarera mwana ũyũ na marĩria.
Rĩu wenda mũirĩtu mwanake ũyũ atũre atarĩ na mũka. Asa. Ona Onadaga. Hiyo ni black. Amba ũtige. Reke ngwĩre. Asa. We na inyuĩ manyaca ciara rĩmwe nĩ mũreka ũru. Mũkabinyĩrĩria ciana mũkabinyĩrĩria mwanake tondũ ndarĩ na mbeca. Ũyũ ũrandĩka akũhinyĩrio nginya akue. Tondũ reke ngwĩre nyũmba ĩrĩa ĩrakwo kwamũka. Na githĩ ti ũraka. Ni yako na mtumia wako. Githindano ndũgĩtũnengere mũtũngĩnengere maitũ. Kagure wauga mana makagure wekira muhuri na wekira mwana wakwa hinya ni thia na nguo nderuku na nava nderuku ndararire mwana na ngithomithia ikiriria na ngithomithia na kiona wira Ona thĩ mehumbagĩra mekũnda makĩrĩaga nyama atĩrĩrĩ yonaragĩrĩria ũrĩa nĩwe nyina wa asa ona nĩ kwĩndoria atĩrĩrĩ ona angĩaga gũkũbecio nyingĩ tũtige kũmwĩkĩra ma responsibility ndagĩtige nĩakĩmwenda kamũteithia nginya agagĩkua magana matano mweri mwana Kaite mbeca. muciĩ mwana wena muciĩ na mũcara ũyũ nĩ ndĩmũĩ Te mbeca. mwana wena mũcara na rĩu kĩrĩte ngiri ikũmi ũretia mũkare ararĩhĩirwo ndura ici We, ndamũthomithia na rũni nĩ mũĩ ũguo na mwana ndamũthomithia na rũni lakini towe watũiria atĩ mwana abotige mwana kito watũiria atĩ nĩ watigĩtie rũni angara ngiri magana merĩ mwana ũkeo aratũiria kũrĩhaga atũiria ndaigaga mwana ndathomithia nake nginya arĩkia he mwana ũkĩrĩkia na kwanjia gũthũkũma akora rũni mũtikĩarie wega Mami ĩrĩa kũrĩkia kũrĩra rũni rũu ngiri magana merĩ. mũtikĩarie kagũre rũu magana merĩ ũkire ndarĩhire niĩ waigua ndũkananjĩta gĩkwa Gacharu ona ndirĩ na thĩna no kwenda uga atĩrĩ atie kũbinyĩria mwana mũno ĩ abane tarĩ kũmũroga aramũroga na kanua ĩ niĩ no ndĩmũroge tondũ nĩ wakwa kagũre ndũrarũnga aca reke ngũrie kagũre kĩbari mwanake ũyũ akĩrĩkia ona atarĩkĩtie kũrĩha rũni-rĩ nĩ ahikanĩtie arĩ mũhikani na mũcara na mũnene ta kĩkaĩ warengirwo mĩeri ĩigana kaĩ mũrenda nĩateithie nyina atĩrĩrĩ nyina we tondũ we nyina tondũ we wĩna mũthuri waku ĩ abotige reke nyambe ngũrie mũthuri waku rĩrĩa abanaga ta arateithia kwao rĩ kĩrĩ ndũiguaga ũru ateithagia rĩ anateithagia naki ateithagia kwao ateithagia naki na ithuĩ twatwara mabuti nginya twagera mwana ũyũ nagũre ĩkira kĩratũma ngakora mũtumia ũyũ ngakora mũtumia ũyũ akĩgũra nyama kiro 2 na ya nyina yaciara we kiro 1 niĩ ona cingĩta angoria hau ngĩgũra cukari kwota nduka-inĩ makarĩa nyama kiro 2 na nyina ũrĩngĩkwĩra atĩ nĩ atĩrĩrĩ waigua na maitũguo rĩ no mũndũ ũkageragia kũbalance wanyita no ciana ndũgakĩage wa gũkĩũria ciana nĩgetha ũrore mĩciĩ ĩhĩ kai ũguo ĩ mũtarani njorua ĩ nĩ ũkũrũgama women rep ĩ reke wone ũyũ arokua ũyũ arokua wone ũrĩa angĩgenerio nengera nyũkwa ihũa arĩ muoyo we githĩ gwaku gũtirabĩtanire mũrũguo oguo githĩ kĩu to kĩratũmire John waku na John waku githĩ ndarateire mũka nĩ ũndũ wa the same rĩu ũrenda rĩu ningĩ gũcoka gũsupport gũkũ aciari namo nĩ magĩe na ndabu aciari makue na nĩ matige gwĩciria atĩ mwana ndarĩ na responsibility bacirĩ ona tũgakua rĩ tũgaikio rũĩ ndĩna ciana na ndiĩkaga ũguo Njũria atĩrĩrĩ. niĩ ngĩgakua ngari ĩyo nĩ ngũkũ niĩ ndakua waigua ngari ĩyo nĩ ngũkũ ciugo ta icio nĩcio ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũru mũno gũthũkia mwana nĩagĩkue ĩ ũgaikaria ngũkũ hau cimũrĩe nginya igũnĩ atĩrĩrĩ no gwĩconoka gũkĩũria atĩ ndũkĩbikie maitũguo Asa ni sawa. mami ũkarĩrie gwaku ngũraria haha gatarĩ gũtũrĩke ndona arĩte akahũna ũraria atĩa Anti mwana ndakĩaringa mwana kĩarĩte we mũbũtu Kagure. Nikijulie mami. ngĩta warigia Asa gwĩta mami. kĩndũ mami rĩtirĩ na gĩtĩo harĩ we O mweri ndĩkũbea 30,000 nĩ ũkũigana. atumia aya na kanua kau gaku tũthiĩ tũkenete Asa ndĩratuika ya tandũ me kĩndũ kĩmwe ikũya 30,000 o mweri nĩ njega nĩ ũkũigana kana 40 ndũmwana ciothe ndũheirio kũhotithio nĩ Ngai niona ndima na ũrũmwe arakũria kĩũria na ndĩrenda Mami gũcoka ndĩrakũria. no kũmũhenia aramũhenia we mũrarĩ nake toro ũyũ aramenya nĩ kũbenyu kai ndĩrakũria atĩrĩrĩ ikũya 30 nĩ njega nawe mweri niĩ ndirĩ mũciari ũrĩa tũiguaga atĩ kĩna niĩ ndĩrenda o gũteithio tu tia kũguona tarĩ wona nginya nĩaraingĩria nginya wĩirano atĩ mami gĩkũhe 30 twandĩkĩtwo magana matano angĩkorwo nĩ moronaga magana matano mweri na aragĩira nĩkĩ
araira niki na no ndio kire ari na ona cio ndamo ndatigana nacio Githate. to negere ngithana to inoke ni mugakinya ngithate ndumwire ni no mania Ukenegere athate. Ukenegere igano guhetwe kibai. kwanja njiguire Kende hayo gugusera gukurera. njiguire gacabi macorera matagi Watwara ku mwana wakwa. Mutumia ti mundu mwega. Mutumia ti mundu we mwega. kawe nda mwanake uyu Tondu ariri, tondu igwe ruwe na mbeca ri. ndona aramurari to thĩinĩ aramũmũrĩka ũguo nginya kĩũma thĩinĩ Mami, ndamuhe ngiri 5 ndigate gũtena ngiri 5. Atike? Matigathi matena ngiri 5. Alafu ama matangi mangĩateng'ũrwo mũndũ ũngĩaconoka itũũra igima Kagure mundu aragia uguo. Waria. we narĩ Waragia uguo. Mbere ya mwana. kugimara ni kugimara no nawe ndungibana tari muti kwa mwana uranina niketho teithike we ube bandu bagwiciria uria ungiaka mwana uyu ũyũ nĩ mwake nĩkĩ atigarĩtie ekĩrwo cumuni Niki mutarona. Na muri agitora, niki mutarona. niki tutarona akata inyuire atumia ta inyuma iniro ta inyuire inyu marathunja mĩciĩ we gwaku ndira Mwana ndaro, kwayo uyu niwe wakuthikiriria gwake ni gutegu gũtikũra ndĩ muoyo kwa waki kirete kura kurora na urenda gutua gutirora ũcio atumia nĩ kũrĩa ararĩirie akahũna aratũrĩka arathiĩ airĩtu no maraciarwo Wathukie mwana wakwa. tiga wĩirũ wakwa nowe kuona mũtumia tiga wiru kire ngiri 5 ndurarĩbĩrwo Ndukageri guthukiria mwana ona haigana uguo. nawe no nginya ũcepua waigua mbia Oyo citũ ukite. Ina ndigũkĩte kũrara mwanake mũtũrĩ na rĩu nĩnyona wĩ mũciaru ukuga kwaragia ndĩ thata atĩrĩ we tũtikũnegenanĩria kwena tũmĩra gacaru Anti Gacharu. apana nengera njatha tũmĩra gacaru tũmĩra njatha ya itũũra Aya. mũtarani njorua Gutumira mami. Okay, kiati. Akamurehera. batara ũcio thaa igana wakwa tũnyitithĩtie mbeca na kanua We ni ukugia hakiri. Jeff no ndera, ura no ndera. Waigwe. We ni ukugia hakiri. Utapata hii. Ya gutumira. No menya tuikara nawe. Ngiri 20 ni watũmĩrwo. Tia kunjia tondu tukiaciarire nawe. Tia kunjia. urenda kuonuma Yes, tia kunjia ndwa kunjia. ndio na nani Jora jera tukiro ngiri 20 cia wira uri kweli. Ndugikene mami. No atamikaga mistake. Uti mundu ataita. Yuka beso kajira kene. Muciarete ndunyuko na kugomithia. kae kumuciara wa muciari to uria tari aciaro gutaciarana ona kegire ndaciarite ona Kae urenda atia mami. ngwirire uyu ndangite Mami kae urenda atia. Rere ni mwana wako kuwena ni tarahaka. Ndio wako koko ni mwana. O no akora no ndimuore haro tondu nyina. then weteithie naki ndoke muhure Agu no kona hada ndore. Ni mwana wako atirere kasa uri mundu gwitwo uri. mundu acio gutire hindi muti wa mukambura uciaraga Ni maembe mwana wako ona ngiiga na ibuba uguo ndagi no kunjira atire ati mami ndagwikira ndawi. Ode murutite ko. Mwana wako njerete. Mami kae ukiendaga atia shua. Kae ukiendaga atia. Kae ukwenda atia. ngũkwĩciaraga o ngũkũ Tira kinjira. Ni Mami kae ukwenda atia. ũrĩa ũrona hana nĩguo hana good atĩrĩrĩ ũrĩa ũrona hana nĩguo we ũhana mwana kwa mbeca kwa mate mwana tondu ni ria kwa mbeca kwa na tiga mwĩtĩo tiga mwĩtĩo ni mbeca cina kirathimo mbeca taretio nayo ngĩakũrathima gutumira. bia ni gũtie bia Ajura gutumira. wenda kurutira we bure wenda kurutire Ai. na kukupiga na nikutoa hizi maguo zote nĩakwĩrĩte o mũciarĩ ona nĩngũmũrĩria ũguo Kondo ugicicokie basi. ni ndio mwana rathaka na ni no ngoite amba ũtige ni no ngoite ndakũria atĩrĩrĩ na tigo kũruma Weta inuka. kũrĩ marũa kwandĩkĩirio mũciarĩ inuka kwenda toka kwangu mimi ndio nakorania huko kwako wewe atangĩkwĩrĩte o mũciarĩ agũkua amekwambia ndi hoko ũrake kwako mwarĩrie ta mainĩki ndo ndagi no kujariria ndakũria ũrĩa mwarĩrie akukwambikia barua unipee sifa kama mimi mama yako na uheshimu kama mtoto wako na ndũgetĩkĩre waigua Kagure thie waigua kwa mwana one hataitwo ndikira mwarĩria waigua ndũgetĩkĩre Waigua. gũikarĩrwo kĩongo nĩ maitũ guo ũte mũciĩ niĩ ndirĩ mũka wa mwana ũndĩ nyina na umagare ĩri na wĩikarie gĩtĩ kĩa nyina tiga kĩa yes na kĩa gĩtĩo kĩa exploiter Yoro na gũkũ ngĩthiĩ mabarua nĩwaragia ndũkĩthiĩ wandĩko marĩa andĩkĩtwo nĩũramenya nĩwararia nĩ kũrĩ mũciĩ na kũu nĩkĩo tangĩnyũria nyama kũmũkuba
menyerera family yaku one nyoko ti mutumia waku tu ararie tao ndure tata we ndure so we ndure guka we ni nani okonjete ta ndendoi guciagie mugima ona ni kuciagia we mugima ona ni kuciagia ndeto iria ciothe ndira mbere ya mwana wakwa we nakundumira mbere ya mwana wakwa athie kuri orathi ndakona ndiciagia ate waragia na ugima kumbe gutire we ni we una haribu kwako kuri bende ya kwariria mundu wega na kuri kuri akumutengura andu akiria see you okia gwaku ona we yuga tharika ria na thari na kuminagia na sisi we mukoro ndiandika mundu mukuru we andika mundu mukuru ne ata wanyura njoya kama mutao ona gia ukumumenya leo no leke kuire waigua bado kaigure leke kuire kia guikara ta wagurimo kuria we ni waguranyire yes mwana ukothomithĩtie na filisi barua ngakomba turuni ndigaga mbũri ngiarĩithire kinya ng'ombe ngĩkũrera ndathiaga magũrũ matheri ndethambaga magũrũ ngakinyũkinya ũguo magũrũ matheri niĩ kĩratũ ndekĩrire ndakũrera ndagũthomithia no rĩu niĩ ona rĩu thaa ici ndathiaga magũrũ na ndathiĩ kĩratũ gĩtarĩ we no kũnora na mũkanguo na nyũkwa arĩa mũrũ agũciarire mũkanguo gĩtiguo menda ng'ombe ya ngiri ndĩũkagũra ũkaiga hau magakama kĩndũ mami ndũkĩna igĩrĩ ng'ombe igĩrĩ irĩkũ icio mũgoco nacio tũcemanagia na magĩthiĩ kũgũrĩra ng'ombe irio makĩgũraga mathara na ũguo na mĩrĩo na ndui ya ng'ombe cia nyũkwa ithiria mekengeria nguage na ũguo kĩenda na ngĩkua manyeni na ũguo ngĩhoya mathũkũma na nyena na nyeki na ngũnia haha niĩ ta ndĩkĩhii nathiĩ ũhiũhie cai ũcio ndũkĩre ũkahiũhĩrie cai ũcio riko ĩni niĩ ngũrie ndĩ nyũkwa na gũthiĩ ũrita ngĩkwĩra waneneha rĩu ndũngĩrwo ndũ nĩ nyũkwa nĩwe ndĩroria ũmĩrĩ ũkĩndũma nginya riko rĩaku cuarĩ no kwa mũkanguo mũrehagĩra nginya irio metha-inĩ gĩtiguo ikara hau ngũhiũhie cai we mũthuri wakwa ikara hau ngũhiũhie cai mũthuri wakwa mami ndiakwaragia ũguo rĩmwe nawe